Makĩria ma aruti a wĩra 200 honge-inĩ cia mĩkawa na ũgendi kaunti-inĩ ya Nyandarua na icigo iria irigicĩirie nĩmagunĩkĩte na mathomo ma kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia motungata marĩa maheanaga. Anyiti itemi matiganĩte ũtungata-inĩ ũyũ ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ kĩgĩna kĩa ũgendi nĩkĩo Tourism Fund maugĩte nĩ wa bata harĩ kũnora na kuongerera ũgĩ makĩria kũrĩ aruti a wĩra honge-inĩ ici. So when we recognize prior learning initiative that is in line with the Kenya Kwanza manifesto. You have now been recognized in terms of the skills that you have, that you're competent for the industry and you're able to create jobs. Really thank the tourism ministry for trusting Nyandarua National Polytechnic with this task for upskilling. Marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa kĩbũrũri wa gũthomithania kothi cia moko wa Nyandarua kũrĩa aruti aya a wĩra mahumbĩtwo thũmbĩ na gũtugwo na certificate cia kuonania rĩu nĩmakinyanĩire gũkorwo makĩheana motungata matiganĩte honge-inĩ ici. Well developed communication, interpersonal and cross-cultural skills lead to enhanced guest satisfaction, positive word of mouth, recommendation, and repeat businesses. There are people who are experienced. They know how to make chairs, sofa sets, beds. Mpaka hata ingine inazunguka, lakini hawakuenda shule. And it is for that reason that we have State Department of TVET. They have produced very nice curriculum. Oho no matanyĩtwo gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na ũgĩ wa mawĩra maya ona thengia gũkorwo matahĩtũkĩire kũrĩa mathomithanagĩrio. Ngĩribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Eunice Wambui, Felix.